What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. channel tuku. Bia. Riu ni kwagia na kiundu gigikuyu-ini. Ni show off ikurehetwo. Nayo njangiri ria Sudi ndiraiguire akiuga we Wanjiru ngakini ndukanangwete mumarayo. Tiga kugwetwo ni andu nguite inyui. Betira nguire ni kwaga 250 ekirwo thakame. Ngui ici so mugitia mwiri na hinya mero marutwo thakame maraya maria makinyire thaigiri makirega kasia takataka maraya maya nago marerithagia thĩ yothe kauga ũrĩa marĩega takataka cia ngui kamera nĩ ĩronania rĩu ndĩna twĩna information yothe ya thibitarĩ kocio thibitarĩ maraugaga nĩyo ya Ngai makenda gũthũkĩria thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩrĩtwo defamation nĩ ĩrandĩkirwo nĩ thibitarĩ ĩyo me kamera-inĩ makiuga matikũrutwo thakame beti akuire akĩiguana na matũ na mũndũ ũtarĩ gĩkuũ mũndũ akuaga hakiri kana matũ na ihenya na matire maruta tũrutĩte wĩra children's home nĩ tũĩ everything twĩragwo tũtikanacuke mũndũ mũkũrũ hau atĩ tondũ nĩ akirĩte mũndũ ambaga gũkua kĩrĩa no matũ makoragwo oni beti nĩ aiguire njangiri icio cierĩ ciakinyire hau ikĩrũte thakame ikĩrega onokorwo nĩ mũkingo makĩrĩ nayo bora kwendekaga thakame ya kũigwo fridge ĩcenjanio nayo mwambe mekĩrwo ĩngĩ ho makĩrega magira matingĩrutwo na mero maruta 250 makĩrega beti arakuire 250 me hau reke ndĩmerema tondũ mũndũrũme ũcio wao marĩ nake makĩnyua Westlands macaba makĩhoria thimũ ndũkana trust njangiri ici ciothe project HSC kunda ngũtũme cia thirikari angĩkorwo mũtiariria rĩrĩa no ithuĩ tũigaga mbugũkũ jansi ciana cia andũ ikĩũragwo na igĩkua na igĩthira na igĩthikwo ciaregire gwĩkĩrwo state funeral nĩkĩ murakenera magongona ma tondũ mũrona thirikari tondũ mũrona washi theri kũu na maraya ma Illuminati na kĩmũkona maũndũ manene maũndũ makunda ngũtũme monire maposte ta show ĩmwe ya kuga thirikari ĩtige waganu kana ĩtige kũraga ciana cia andũ iria ora ikonyetie hĩa ona ũngĩkua mũthĩ we ndũngĩkwo ũguo ona ũngĩyendereria ona ĩkorwo mũhunjia nauma kwĩyendereria pole sana he ũrĩa cikonyete hĩa na ndũrĩ ũramenya nĩ irĩkũ we ũrĩa hau ũrũmĩrĩire andũ ta igege mohiki macio marekwo nĩ aini gũkũ nĩ arũme meho mararĩhwo moke mahiki andũ na moka matua athuri andũ this is kama mbaya nĩ tondũ ũngĩ wa Mũbisofu akire hiki mũnene mũno na mũndũrũme wa Alabama mũndũrũme wendagia gas station na ndirangĩcokera haha mũkĩrwo nĩ ndeba marori na mũhiki akĩhũrĩrwo marori igũrũ marũa maheire arĩo Kenya mĩaka ĩrĩ ĩrathirire arĩo Kenya oka gũkũ no divorce arekire te moranirie tukio egwatagia toranirie kaũndũ kanini tondũ ndago divorce mwana nĩ arĩte ndakari nginya kari ngũmwĩkĩraga kanua makĩreha na igũrũ akiuma tondũ nĩ aharĩirie marũa maraheire no kuma umire macio mohiki nĩguo mathiaga arĩa mũreci ũcio arĩ ũhiki pole sana mũriũ wa Mũthoni nĩ aumĩra na marĩrĩaga mbia na ahiki acio mũreta aini a gĩkristiano kĩa ngui atia Kristo nĩ demonic people ndĩramwĩra ici nĩ daimono cia andũ betirwo thakame life ndari na information ya mũruti wĩra wa kũu mũndũ ũcio njaririe akĩhũrĩra thimũ akĩndũmĩra message ciothe ciora mekire mũndũ warĩ kũu beti akĩrehwo ũtukũ nĩ njirani na maidi augire gũtirĩ mũthuri ũikaraga nyũmba ĩyo aikaraga na ciana ndena information yothe na ndĩndũmĩire andũ arĩa othe me hakuhĩ na niĩ mohiki ma kamera ma content na mũtingĩconoka mũkĩrĩrithia tondũ mũramenya nĩ mwahĩtithia andũ Kenya ng'ima nĩ mwahenia andũ kasia mahona me mathaka maigĩrĩirwo mbĩrĩra-inĩ akuĩte ndamenyaga bata wamo tiga kũhe mũndũ iheo rĩrĩa rĩkĩtie gũkua mũhe rĩrĩa rĩ muoyo akũrathime ũrĩa ndakũndathima agekĩra gift nĩ mũrona gift box haha na dollar sign ũrĩa ndakũhe nĩ ahe rĩu ndĩ muoyo tiga ikũhenagia na mbia mũtarahe na ũteithio mũtarandeithia beti arakuire kwaga 250 erĩ makiuga matirĩ no nĩ mamilionea maregete gwĩta kindiki ũcio nĩkĩ kana mahũrĩre Uhuru hĩndĩ ĩyo thibitarĩ moka rũcinĩ merirwo tũtirĩ na record obviously thibitarĩ ũngĩthiĩ emergency ũragio history ya mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ mwarehe njirani na mendi maigire matirĩ ũrĩa wena history etoro mũrũme ahũrĩrwo thimũ nĩ mũrĩu kũrĩ arĩa ndoire thimũ nĩkĩo kĩta na mask na mĩwani. At Insureline, our brokers aren't stuck in a call center reading off scripts. Doye, then maholetie thimũ acio marerithia harĩa mbere kosa ngaro ya we na mũcenene kwaku nĩ ũkũnyitithio nĩyo thibitarĩ ũragweta gweta hau. They have filed information against these fools.
kumathokeria ritwa mukimenyaga ni kurega mwaregire kurutwo thakame acio ti arata ni ngiti cio ciothe ni ngui iraragia hau ciikirite rwa rwa ngari igithekithia mwana we ni akua ni kumehokera muturire wake esiritie ona matiarire andu kaba mangiatirio na kanyari arutwo thakame kaba mungiatiria raia kana mungianiriire kurendeka thakame gutingiagire raia fani umwe angiatanyerire auge ni ndina thakame ni rutwo no kone painti cigana makinire ki riu aruti acio mamwiraga murute kwari na kamera thibitari na ni arekondire everything aruti wira acio mamwiraga murute na mo disclosure gwakinya maundu ta mari ni disclosure ni rutagwo ndeto to mathire guthukiria thibitari iyo ritwa makimenya ni kurega marega kurutwo thakame kio ndamurie horo ni ngamuhe yes maona me mathaka maigirirwo mbirira-ini akwite ndamenyaga muroria mbeca icio rio kuria ndururu koro mubanganite iria ikuhuthwo mugayane muthire thiini wa ritwa ria Jesu thakame yambetie mukinyire murage inyuothe na mukue na kansa ya leukemia katika jina la Yesu mundu wakinyirwo ni report betie nda thakame mukimuma tondu yendekaga ina platelet kende muthomera message yokire tondu platelet nicio ciathirite thakame-ini nicio ciendekaga uria kiuga ndekurutwo na mumara acio ngakiora maraya mau meri makinyite tene acio mararira muno makituaniega ni kurega maregire kurutwo thakame I have the information from the hospital na nikio maraigua salt mathire kunyua ona othe inyanya niko kungiathirwo no uthi ukiria mwana waku muthambia thukuru thenya cia tuko gutire wendo wi hau ndiguaga andu makigathiriria muno wajua they love each other they are good friends nya icio mbeca mwari imunine thiini wa ritwa ria Jesu ndamurathira ona inyuĩ mwari imunine mureke mbeca icio nĩ family na ciana uria kuria imunine muneke nyina nayo ciana mbeca ciake kana ciana ciake inegerwo mbeca icio cigirwo mbeca cikamathomithia mwari Ngai amunine nacio tondu icio nicio ciaria mwana ucio excuse me agire andu yes agihokera agire andu yes mangimurutira thakame riria minindaga mahua ni make na mungigura ithanduku ria milioni na mungigura mahua mama milioni na ni mwagire 250 enderio thakame ya thibitari na mwero murutwo kurendeka ya family irutwo ni ndu wa platelet mukirega ni andu wa platelet ni ndu gutaragirio muthi ni andu ndera mundu ingidirorio na ndu platelet garigo ni ndu tandariria ndi muthomere message ya umire thibitari na mwandike hau andu othe moiru rugano ruru what happened matiga gwitua thingi Maria maite Maria ni wengwigiritia mako iguru yes thingi Maria andu megiritanite na nginya thikari nyu irahurira thimu cia muri andu abata muno na mwitakataka aini agui amatinagira Ngai ni andu mainagira ngoma grupu yo yothe yahithanagia maundu kende muthomere riu hi Shiro I'm glad I found your number I want to share with you something that has bothered me about Betty Bayo. Kigithome akapata na mutakamenya no. Ngidake hora thimu reka kuoya ajira I'm at work please. How I'm at work yokira ria nyandikire tutorane messages mundu othe ndana tumira message ino. Okay send the info. Urahurira na private number na betige. Okay, reke tukiambiriria ringi ajira Amet work ni thimu hurire yarega ajira ndigio tondu wira-ini ndamwira send me info andikire guciandika ona nyambire gucirecord ni gwitikore tondu nguonate gucoka tharie both sides ndamba gucigira video call yani cikoro ikioto ni atigia njirite no ngimwira omuthi aciandike so Betty was brought to AR usiku Wednesday kuamkia Thursday and she came with a stroke. Nobody shared any other details. We tested her for everything including drug intoxication and pregnancy. Mathimaga indo ciothe tondu ria wamurehe ndanarehe medical history in all hospitals ona we ngitoro thibitari ya America kana ya Britain kana kure kungi na mutire na medical history ya mundu angithondekwo atia aria mena medical history metoro
on the CBC, her platelets were low and her HB was also low. So we proceeded to do the test called PBF. And through the PBF, that when we realized she had a leukemia on Thursday mchana sasa. Haya, she went through proper medication with a lot of love. Hiyo Wednesday usiku I was in the Usene modo walikuwa. So I witnessed her admission. Ni uongo, hakukosa kuadmitiwa. Ni admission hiyo ina wira. Sasa on Saturday I went on shift in that morning, nikakutana na huyo maraya wa kwanza. Nienda litone ni adikito haha. Yes, and I was also happy at last they were supporting her. Kube masa manager liftini, tulikutana na huyo mmoja kwa lift Muini wabere masemani ya liftini. And also I was happy to see they are supporting her. Wow, tona modo raki menye kani era turito ginya wega na ndomaga kenene roka kuono. Kumbe walikuja kuvuruga. Remember OB that night she was admitted, alipewa damu A positive niyo kibire gwikirwo, but we required to give her platelets. Platelets ndigwa ni thakame ya etoheto nyamo turuta go thakame-ini tukoragwo to 140,000 to 450,000 thini wa mundu. Riu ni turuta go thakame-ini ni kemetagio thakame ciao irutwo platelets icio. Ona kwa mari na ukimwi kama magigie iyo ito ti ndiagiriire ina mukingo gukira kurega. We normally don't store platelets in stock. We only have whole blood packed red cell and FFP. So the family was supposed to donate the platelets, family or friends. Imagine on that Saturday, akina huyo mrudi marayo sio mwedi gutida gimothoma ritwa, we are told to donate wakakata. Nimaregete fio kuruta thakame ciao. And walikuwa wanafuruga saying how AR is expensive. They needed to transfer her to Kenyatta Hospital. We tried to beg them kwanza wa donate platelets apewe ndio wa transfer, wakakata. Ni meri to ndage transfer yate kito nyamu ino. Ekiro nyamu isi ndego survive athi. Makiuga no problem. Wakakata, and now that's when walikubali tulikubali tu wambebe. Ni marega othe. Marega kuriha na marega kurutwo thakame. Because they were even hitting the table kwa fujo. Murehe iro nginya umego kwathie Kenyatta. Na ni Kenyatta public hospital ti private wing. Ete kiado ne ngui. Later tukasikia Betty died. And as the whole fraternity were there with her, we were disappointed. They failed her. Kina huyo wa kwanza analia sana. Ndina ritwa haha ni hetwo na ritwa. No cio ngi wa kuma America okererithie hau. They failed her. That's why they were using AR to cover up. Na nikio AR arutire marua na ihenya uguo ndamionire kwa marua mao ni mandikire marua na ihenya muno remoni ni mararumwo. Ni ndonire kwa podcast ni postire marua mao uri utonete podcast ni amikirire marua magima mao to ni mapostire no ni ndamonere wa podcast kuyi podcast. If you want anyone ever follow up, cause AR washa set case ya defamation. If anyone ever follows up, uri okurumirira kesi iyo ni ekumenya ni mathitangitwo na defamation ko uri guthukiria cio ritwa makimenyaga niyo maregire Betty athondekwo na makireka kurutwo thakame. We all have the records of lab reports and services that we are given to her. That's all, Shiro. Thanks for listening. Dandamwira, thank you. Asoka Jira, I wish they could share with the hospital that they knew. I wish they shared with the hospital that they knew what was wrong with her. So the modura pira doi medical history kwa tigwo thibitari ni made na modure made aho nkugari mod tumira waumire kana jirani soreto jirani. They never said his history of her illness. Akija, please keep my name anonymous to protect my Okay, and on that night, house girl usiku walimleta Betty, alisema they only stay with the Betty and the kids. All your wives the husband. So the husband ogea kinene medical history. Akiuga Betty daikaraga na muthuri ikaraga na ciana na maidi. Alisema they never stay with the husband. Chamurahitha nginya maidi ucio mutekumenya riboti ni ayanite thibitari na ukandikwo. Na
na nä tå na ithuä komaga kä rori-inä na gå kå Alabama ohagä rwo irio cia wiki ng'ima harä arä a må kaå å rä a wä tagwo atä rä rä må kaå å cio wä tagwo atä a må kaå å rä a mohagä ra må ndå cio cia rori ng'ima ethambagä ra kwa njorogero ahikä tie ke ciake ciahikire mä aka ä rä arauma marå mahea